Pande ile watu wamekaa kutoka sehemu ya Mtiambwa. Hii maeneo ya Mtiambwa ndio hao watu wametoka. Hao watu wote wanakuja kutafuta chakula pande hii. Sasa watu wanazombwa, wengine wakienda kutafuta chakula. Tukomanyithia kuria kungi andu magomeirwo ni muiyuro wa maĩ uria umanite na mbura ya El Nino iria irathii na mbere na kura makiria mĩciĩ 20 ni ithereretio ni kiguo mwena wa Tharaka. Aikari mutha wacio guthererio ni maĩ na nginya maĩ ma kunyua matire namo. Riu maroria thirikari na andu a wendi mwega kumateithĩrĩria. Macio Wadia wa Mũrĩithi ni aratarĩria. Bureri ithiĩte na mbere kura matũra-inĩ matiganĩte bũrũri-inĩ itigĩte aikari a Irimba wadi-inĩ ya Nkondi Tharaka matarĩ na ũikaro thutha wa kĩguo kũingĩra mĩciĩ-inĩ yao na kũthereria indo cia makiri ma mbeca. Maji imeingia kwa nyumba, ikaribu vitu vyote, imeingia usiku, hata usiku hatukulala. Nikamuka nikakuta ni maji kwa nyumba, hata vitanda vyote viko kwa maji. Nikapiga nduru, kujani munisaidie, nimepotea na maji. Maugĩte marĩire mbebo-inĩ makiruta maĩ nyũmba, ũndũ ũrĩa ũigĩte ciana na andũ akũrũ ũgwati-inĩ wa mĩrimũ. Ngoiro kuinina kinya thaino na gutikore utuga nyanki totiene bwaregire gutwekera stima. Tosi tweti twagura tosi tugochierika zira mwanki. Ende twirara roje ni tugochionze magori maja roire tamambata. Mĩgũnda-inĩ yao maũndũ matariĩ o ta ũũ, kuona mĩmera ĩrĩa marabandĩte nĩ thereretio nĩ maĩ, nacio njĩra iria marageragĩra igarũrũkĩte na kũbana njũĩ. Aikari aya maugĩte mbura ĩrĩa ĩkiura makorire ũndũ matekwĩrĩgĩrĩire na matiuma na ũndũ wa gwĩka nduma-inĩ ndumanu o tiga kũthiĩ kwetha ũikaro cukuru-inĩ ya mũthingi ya Irimba. Atũri baba ibatigĩtwo bantu athuku kuringana na rũji rũrũ runũkĩte kuma mĩguo ya mbura kwambĩrĩria kuura nĩnjĩte kũreta thĩna mũno area ĩno kũntũ mũno kwa kũrĩ rungu. Magĩkaĩra thirikari ya kaunti na andũ a wendi mwega maboete ũteithio wa irio na indo cia mabũthĩro, makiuga kumana na mwarabo matingĩona ona kũndũ gwa gwakĩria mwaki. Rũyũ tũkoromba antu ba wendi mwega ta NGOs ira chumba kwa Tharaka Nithi County, akina REDEP, akina USAID Gives, akina Plan bombe kuya gututetheria tuone kana tukomba kuthiria thina twine onu nturu irwingire muno. Wakieba ni kuona ugwati urio ngetheire aikari aya wa kurwara mirimu iria yumanaga na giko, mucioro imomoretwo ni kiguo giko kiu gigitukana na maĩ ma mbura. Sakura kuna nyumba vyo zote ni maji, hata watoto watanguka kwa vyo, hata watoto hawakula kutoka usiku njana mpaka sai. Arathi ariera mugite bureno ikuthi na mbere kura o nginya mweri wa kana mwaka-inĩ twerekeire. Aikari a Irimba makiboyo ũteithio wa naibenya amu nimekuoya ibida mangigecokanĩrĩria. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Kũgena kũirigira mĩtitũ nĩ mwe ya njĩra cia kũmĩgitĩra, ũguo guthii na mbere kana mihango ya kumigitira ni gukorwo igithii na mbere na guterebwo guku bũrũri-inĩ ita njĩra ya gutheria maĩ, gutheria rĩera, gucunga maĩ na nginya kugitira ihumo ciamo. Ndũmĩrĩri ĩno ĩheanĩtwo nĩ President William Ruto akĩaria gĩikaro-inĩ gĩa kugitira marĩa matũrigicĩirie kĩrĩa gĩtabanĩirio mũciĩ wa Arusha, bũrũri wa Tanzania. President wa bũrũri ũcio wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na kiugĩte gĩtaro kĩa Afrika nĩkĩagĩrĩire kwanjia kwĩyethera kĩhonia kĩa moritũ marĩa makĩgũmĩire megiĩ ũgarũrũku wa rĩera. You cannot allow the illegal, unfettered use of forest resources if you indeed want to grow your forest cover. And fortunately for us, many of the forest areas are in our water towers. So as you are aware, we are fencing off Aberdares, we are fencing off Mount Kenya. We're now in the process of putting a fence in Mau, and we have a whole program of making sure that we protect our forest areas by fencing as a measure against illegal logging. And to achieve that, we just authorized
additional forest rangers. 1,500 forest rangers have just graduated to make sure that we have adequate human capital to protect the forest cover that we have. Nadhani it's high time sisi wa Afrika tuache kutegemea sana wengine kwenye climate financing. Nadhani tuje na strategies, mbinu ambazo tutakuwa na mifuko yetu wenyewe ya climate financing, kwa sababu kutegemea wengine tunacheleweshwa. Sasa hivi tuko COP28, lakini ahadi zilitolewa kwenye makopu ya nyuma huko, lakini mpaka leo fedha haijatoka. So it's high time tujitambue wa Afrika, tuangalie means and sources of our own climate funding. Farafara nyingi cia gutuikania matura matiganite ma kaunti ya Tana River nĩ ihovanĩirio nĩ mũiyũro wa mbura. Mĩhang'o gũtwara ũteithio wa irio na nginya motungata mangĩ nĩ ihĩngĩkĩte ũndũ ũrĩa ũratũma ũteithio ũcio ũtwarwo icigo-inĩ icio kũhĩtũkĩra ndege mũthemba wa helicopter. Aikari na nginya thirikari ya kaunti marahoya ũteithio kuma kũrĩ thirikari nene na ikundi cia ũteithio cia kĩmabũrũri. Abdul Hakim Gashago nĩ aratarĩria. Rere mbura nene ya El Nino ithiĩte na mbere kuura icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Kaunti ya Tana River nĩ ĩmwe ya iria ihutĩtio makĩria, amu mataũni na matũũra maingĩ nĩ marĩkĩte kũhobanĩrio nĩ mũiyũro. Akiaria taũni-inĩ ya Hola, gavana wa kaunti ya Tana River Thato Godana augĩte barabara ciothe kaunti-inĩ ĩno nĩ ithũkangĩte nĩ mũiyũro, ũndũ ũrĩa ũhingĩrĩirie mĩhang'o ya gũkinyĩria aikari ũteithio. Normally is 2% of, but that's 132 million. Now we are into emergency. Emergency again is almost the same. And what we are happy a bit that now we received money today. Actually, disbursement has been done today. Around the 10 billion money the government is talking about. What we have gotten as a county is 557 million, which we have to use in the different vote heads. Ahori biashara kaunti-inĩ ĩyo matongorete nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Hassan Barisa mekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde makiuga menyamarĩko ya aikari ya gwakĩrĩria mangĩaga gũkinyĩria ũteithio na ihenya ũrĩa kwahoteka. Na hofu zaidi ambayo tuko nayo saa hizi ni kuhusu vyakula kuingia muji hasa Hola, Gaseni, Bura na madawa. Wakati ikiendelea tunaona kwamba kutakuwa na shida zaidi. Chakula haiwezi kufika na wao hawezi kuaccess chakula na sisi pia hatuwezi kufanya biashara. Ikiwa hivyo inakuwa ngumu kwetu na inakuwa ngumu kwao kupata chakula. Nĩ ũndũ ũcio maikĩtie hoya kũrĩ thirikari nene kũmateithia na ndege iria ikũhũthĩka gũtwara ũteithio kũrĩ aikari othe. We are appealing to the national government na well wishers waje hapa tuungane mikono tuweze kusaidia wale watu ambao wako huko ambao wamehadhirika na mafuriko. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Abdul Hakim Gashago. Kũgena kwa kaunti ya Murang'a nĩ hetwo ngerenwa ya ugatuzi kuma kũrĩ commission ya gũthũrima ũtungata wa ofici cia mũingĩ bũrũri-inĩ nĩyo ombudsman. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa commission ĩno Florence Kajuju, matugĩte kaunti ĩno nĩ ũndũ wa kũgacĩrithia motungata ma kaunti kũgerera nenda cia kĩrĩu. Augĩte nĩ ũndũ ũteithĩtie kaunti ĩno ya Murang'a kuongerera igoti kuma ciringi milioni 520 mwaka mũhĩtũku nginya milioni 682 mwaka ũyũ tũrĩ. The award is for digitization of county government services for improved transparency and efficiency. Murang'a County own source revenue has notably increased from Kenya shillings 520 million in the financial year 2021 to 2022 to Kenya shillings 650 million in the financial year 2022-2023, attributed to the county government's automation of all its local revenue streams, including single business permits, physical planning, liquor licensing, among others. Tuina ohoro wa madhivitari maitu thaici ni tureka automation as we speak. Safaricom in our public facility so far ni kete networking about 15 or so. In the next 3 weeks ni agirerikie all the 157 facilities ike networking atru yari ke networking twikire computer ru bas ni turehota kumenya kundu kwina dawa na kundu gutena.
Makiria marimi ngiri 10,500 kuma kaunti ya Nyandarua ni matanyitwo kuguneka na mbegu cia mbembe cia kuhanda iria ikuheanwo ni thirikari ya kaunti iyo ya Nyandarua. Thirikari ya kaunti ikoretwo igĩka ũthuthuria wa irio iria ingĩkũra kwa ũingĩ thĩinĩ wa kaunti ino, na arĩa mekombo kwamũkĩra mbegu cia mbembe nĩ arĩa maikaraga mĩena ĩrĩa mĩũmagaru. Arĩmi nĩ moretio matigĩrĩre nĩ matũmĩra mbegu iria njĩtĩkĩrie nĩ thirikari, akiuga mena mbegu ingĩmera na gũkũra kwa ihinda rĩa mĩeri 3 na ikũhota gwĩtiria riũa inene. Na arĩmi a iria nĩ magunĩkĩte na mbegu cia AI iria marendagĩrio ciringi 400 handũ ha 500. Nĩguo makahanda rĩngĩ ciakinya hau ikoma wa gatatũ. Ndĩrauga rĩu mbura ĩno ya Ngai njoke ndĩmũrehere mbegu nĩgetha twĩkĩre thĩ. Na ici mumenye nĩ ndicioeire mũno ici. Githe inyuothe mũtiumerire tondũ inyuothe mũtihandĩte. Gavana ahehere anjĩra gũtirĩ mũndũ ũkuma haha atarĩ na mbegu. Arĩtie hĩndĩ ya kũrugũria tabarĩra ĩyo matũra-inĩ ma Simbara, Mwangaza, Mũthĩga na Kĩrĩta thĩinĩ wa sub-county ya Ndaragwa, atongoria a mwena ũcio makiuga ĩyo nĩ ndwano arĩmi mahetwo metegere thamaki. Aka yothe rĩa tũkoragwo tũheagwo irio cia gwĩkĩra nda. Nowe mũthenya wa ũmũthĩ nĩ woka watũhe ndwano tũgetegere thamaki. Ngai witũ akũrathime. Ithuĩ gĩkeno gitũ na atongoria rĩa tũngĩenda nĩ atongoria gũtũhe ndwano tũgatege thamaki. Ithuĩ tũrenda ndwano ti thamaki. Korwo twaheo ndwano tũrĩ erutĩri wĩra. Kĩndũ kĩrĩa weka kĩa bata mũno. Your Excellency woka kũrora generation, woka gũtũciarithĩria indo citũ watũhe mbegu tũciarithie tũgĩe na maciaro. Oho no eranĩire wĩrutĩri wa thirikari wa gũteithia arĩmi a ng'ombe cia iria na ngũkũ itemi-inĩ rĩa kũmateithia kwandandũra ũrĩmi wao. Uga mwĩkĩre mũbango wa ndozi yangu hawa ndĩrenda mareherwo mbegu cia ng'ombe, mbegu njega, quality, ng'ombe cia iria ĩrute iria na tigakĩrie ciringi 400. Ũhoro wĩgiĩ agriculture, ũhoro wĩgiĩ gũteithĩrĩria arĩmi magĩe na hinya, mahote gwĩ support na mahote gũtigĩrĩra atĩ mena maciaro maingĩ ma irio ciao, ma ng'ombe ciao cikorwo na production ya iria rĩega. Arĩmi mahinyĩrĩirio kwĩyũnga ikundi-inĩ na thothaitĩ nĩguo mahote kũgunĩka na tabarĩra ta icio. Andũ manyitane na thathaitĩ iria ciĩnacio tũciũkĩrie nĩgetha okorwo nĩ bataraitha ta ĩyo mwagweta ĩkahota gũkinyĩra through the societies. Okorwo nĩ AI ĩkahota gũkinyĩra tondũ nĩ ũkũhota kũmenyeka harĩa ũrĩ na ũkamenyeka ũrĩa ũgũteithĩka. Ũrĩa tũrenda thirikari nene tũteithie nĩ tũhe mbegu, ĩtũhe maĩ na tũhotithie kwĩrĩmĩra ithuĩ nĩ tũkũhota kũrĩma. Twĩna challenges kidogo tondũ society itũ yakuire kahinda gathiangu na rĩrĩa irageragia kũrorwo iria itigarĩte hanini ina kamuoyo kanini. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Thaa mũgwanja hetũkĩtie ndagĩka 16 tũcokerie ngatho na gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ twaba tũikĩrie ona twacokereria twĩna riboti makĩ. Nataka kuwajulisha na kuinsist kwamba we will only call our winners through the number 0709767000. That is 0709767000. The Motindum liquid electronic device, which is every corner giving your loved ones a peaceful sleep. Together, we can fight to end malaria. Motindum, Kenya's #1 choice.
Dize peno no wegore broti wegere pori Imara Lands tokurehere Achievers Gardens Naikuru brota shia 50 by 100 deka 18 kubatauni ya Naikuru hakuena lake Nakuru Sopa Lodge along Nakuru Njoro Highway. My Vitima on site already your cash price 345,000 installment ne 395,000 deposit 60,000 balance onekila mieri tadato. Site visit ne Jumabo Vieno Oka Rural Town Gakendo House 2nd floor office number 205 Vibone 0717 444 333 Imara Lands Shamba kwa wote title deed kwa wote. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwa kumurago-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Wajoeli nini urathekerera taitu ciakwa ikiura? Ndakwirire kuigithia ngondo ni Brico Home. Ni hokeku na bei ni facirire. Ta Christmas ino ri wagura mugunda marakuhe mburi me. Na ici cietagwo shopping voucher kinya gift hampers. Jetawa Paul Waiganjo early Christmas offer na Brico Homes Limited. Twina broti guku mwena wa Ruiru East Kamakis na thogora wa 750 matu 300 na Joska Mala 480. Payment plan up to 6 months. Kwa uhoro makeria tuhurire thimu namba 0721 077 077 kana utosherere Jewel Complex Roysambu 2nd floor kurigania na TRM. Nongenda rwimbo rwa mwaka wa revival ruingire thiini wa thimu yaku urahinya *811 344# ukegwatira rugambi ruru thiini wa thimu yaku no ririkane Inooro ni mucii wa aini othe. Nelson. Yes. Mambo. Poa sana. Uko fiti? Niko fiti. Tuliongea kwa simu sasa tumepatana. Unasikiaje uko na 2 million? Nimefurahia sana sana sana. Sasa niambie uliendaje ukachambua magame? Juu yako ni ya sportsbook. Niliangalia leagues zile ziko zinaendelea. Then nikaenda league per league nika distribute risk. Kwa sababu niliona kuna places mingi unaweza betia. So nika select 22 teams. Nikakuwa na hiyo patience. Kiwa nimebakisha wiki kama moja like 10 teams. Ndio niliambia mwenzangu wa colleague kwa kazi. Until siku ya mwisho sasa ndio niliambia familia. Pata multi-bet boost massive ya 1000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1000% multi-bet boost. To bet! I got my cancer when I was 16. I explained to the doctors, they told me that it's just adolescence, I'm just maturing. We see cancer even in 1-day-old babies. Murimu wa cancer urehagwo niki? Hihi ni kuri kihonia? 50% of cancer treatment is information. Inamo marihima urigiti mahiana atia? The doctor tells you go and look for $1 million. You have no choice. No ukoro wina murimu uyu kana ukarigitwo no kaona murimu wa cancer. Ni dereti ya cancer. Thiini wa The Big Conversation mweri uyu. Imwe kwa imwe kugerera njira ciothe cia umemerekia cia Royal Media Services. Muthenya wa gatatu tariki 29 wa 11 mwaka uyu. Kwambiriria thinacara cia hwaini nginya thaa 4 cia utuku.
Itwacokereria ni ukuririkana maumirira ma kiganiro gia KCPE ni marumire muthenya wa ira na kaunti-ini ya Murang'a cukuru cia muthingiro na gaukorwo ciikite wega thiini wa kigeranio giki kuria murutu uria wina max nyingi muno uria uretwo Ryan Muturi ari na max 419 kuma cukuru wa muthingi wa Vindrumaji na murutu wa keri ni Kellen Njoki kuma cukuru wa mundu kiumbe wa Green Cottage na kiari na max 417. Ona gukire uguo ninge cukuru wa muthingi wa technology uri ukoretwo ukirirukia federa ya utongoria na guo ni bikite wega kuria gukona ku murutu wa mbere na max 414. Cukuru ige ni ikongoire maumirira mega kwa muhiano cukuru wa muthingi wa Githagara na wa CDM Emmanuel Kagari gicigo-ini kia ubunge gia Kigumo. Ciana 45 ni iramanagire go get for 400 and above na ciana 103 ciramanage go get 380 to 399. Oguo ni tukenete muno ni tondu wa ciana citu ria cirekirire kio na ndirari na muruto guko Emmanuel etagwo Ryan Wendo na ni aratwikire wako ni ahetokire na max 414 na ni tukeneire muno Ngai ni undu wa max icio arageire na ngacokeria ngatho na Emmanuel fraternity arimu othe ni tondu ciana icio ciothe ni ihetukite njitagwo ndina max 414 ngenda gukorwo engineer ndakorwo munene. I was able to get 408 marks and in future I wish to become a cardiologist. In this struggle to get these marks I've gone through a lot. It is just by concentration, focus and working hard. We would wake up early in the morning just to read our books. Tukendithiria arutwo aria othe marekire kigeranio kiu gia KCPE uhotani magithii na mbere na mathomo mao. Kungena kuo honge cia watho na nginya mawakiri Kirinyaga ni manyitanire mubango-ini wa kunyihia mashira matiganite magoti-ini. Commission ya ihoto inyitanire na mubunge Jerry Maina marenda kuongerera muingi ugi wa watho no iguaniro handu ha gukoragwo makihanda mashira igoti-ini. Mashira maingi magoti-ini ma Kirugoya na mangi ma Kirinyaga makoragwo mari ma mihaka ya migunda na kwa kuiguanira hindi iria indo iragayanio. Bonithuku ni aratariria. Ni namba nene ya ikari kaunti-ini ya Kirinyaga aria meyumiretie na njira nene itanya ari guteithiriria uria mangenina mashira maria makoragwo namo magoti-ini. James Njagi uria ni umwe wa aria makoretwo na mashira kwa ihinda ria makiria ma miaka 7 mwena wa South Ngariama ukonainie na migunda ekinyitie na mwihoko munene ati wa kugia kihoto gia shira wake. No muthi ni tukuneana kana mundu ne kurete mathina make marena mo migunda na hasa nie njukite nundu wa mugunda wa South Ngariama. Ndiri umwe wa thuri ma South Ngariama nindenda haki ya andu mangariama ikinyanirio na hienya tabura kwa botekeka menyitire taito ciao. Njagi augite ati kuona ati ni umwe wa aria makoretwo na mashira akauga ati akinyitie guko niguo gutaro mege mainie na uria angiona kihonia kumana na mawakiri ya kwirutira. Honge cia gutetera ihoto cia andu cikiuga ati kuona ati Akenya ingi matungagio thina ni kwaga gutaukirwo ni ihoto ciao nikio mekinyitie guko niguo guteithiriria ikari gutaukirwo. Kuna watu wadogo ambao hawawezi hata pata dhamana ambazo zinaitishwa hapa kotini. Tutawaambia vile wanaweza kujitetea bila kumchukua wakili kwa sababu unajua kwamba ama tunaelewa kwamba kupata pesa za kuwalipa mawakili ni gharama ya juu sana, na kama mnavyoelewa hali ngumu ya kimaisha, ni mtoto utapeleka shule ama ni wakili lempa utampatia pesa hasa. Mubunge wa Kirinyaga Jerry Maina na uria no wakili agitongoria mihango na ugite ati kuona ati mashira maingi makoretwo megemainie na migunda nikio ofisi yake irutire hamwe na mawakili aya niguo guteithiriria ikari. Kirinyaga county kwina mashira ma migunda no gakora andu matirahota kana ku afford kuriha mawakili na nikio ndiraugire ta murugamiriro atumia Kirinyaga county na ta member wa Justice and Legal Affairs Committee no nginya ndaithiriria andu aitu mahote kugia access to justice. Ni magia access to justice ni ukoraga andu na ni maratinyo migunda yao gukumwe andu ingi na matire na title deeds ni tu bado kwena mathina maria ma South Ngariama na maundu macio ni ngukoro ngithi na mbere kumarora. Jerry augite ati mena mwihoko munene ati kuhetukira mubango uyu mashira maingi na magukorwo makinyiha na njira nene kuona ati ikari ingi na magukorwo magitaukirwo mengi megie mawatho na ihoto. No muthi kwena
honge nyingi muno cia watho ciukite guku Kirinyaga County. Kwina Kenya National Commission on Human Rights, kwina Legal Aid Network, kwina ACC, kwina Teachers Service Commission, kwina Retirement Benefits Authority, kwina FIDA Kenya, kwina Office of the Directorate of Public Prosecutions. Getha tuhakikishe ati aikari a Mwea na aikari a Kirinyaga County ni mataithika na mataro ma kiwatho. Ruhonge rwa gutetera ihoto cia andu rwa KNHCR rukiuga ati rwoete mweke uyu niguo gutariria na gutara andu megimainie na ihoto ciao. Kama ni kesi lolote la shamba la familia za koti, ya kwanza ni kuandikisha na kuangalia ushahidi ni ipi. Kama ni makaratasi, kama ni watu kuzungumza kwa niaba yako, lazima tuandikishe chini na tuanze kuongea na ofisi tofauti za serikali, kama ni National Land Commission, kama ni ministry, ndio tuone haswa shida ya mtu inatatuliwa aje. Hakuna jibu la ujumla, lazima iangaliwe moja kwa moja. Aikari maugite ati mena mwihoko munene ati ni magutaukirwo megia mawatho kuona ati ni makumenya ihoto ciao. Toria tuya atiriri mundu angituragiikite muno ni onaga mutaithia na ni turamenya muthenya wa muthi kuma muthenya wa muthi twina mwihoko na kirigiro ati ni tugutaithika tondu wakirira twinake ni mwana witu twiciarire guku ni mundu turathurire na ni mundu mungige thirikari na ni mundu wina batana ithwe na ndarenda undu ono mwa hakika na ki arenda gutaithia andu ake nigetha andu ake magirire. Handu-ini ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni wa Thuku. Kuma Kirinyaga tugutware Naroko kuria governor wa kaunti ino ya Naroko Patrick Ole Ntutu aroria ciari magitire ciana cia iritu indi ya mabura ma thiguku niguo matikahike matakinyitie miaka. Ole Ntutu aritio hindi ya ukungwiri wa unduire wa Kimathai toria Jambi wa Njau aratariria. Akiaria ari mihango-ini ya gukungwira unduire wa Kimathai Manyata-ini itura-ini ria Roriani Olopito gicigo-ini kia ubunge kia Narok ya Rugongo kaunti-ini ya Narok, Governor Patrick Ole Ntutu augite ati kuma tariki 1 nginyagia tariki 15 mweri wa Dithemba mwaka uyu aciari ni mekwamukira basari. Basari tunaanza kupeana kutoka tarehe 1 Disemba mpaka tarehe 15. Ili tarehe 1 ama tarehe 2 ya Januari tunaanza kutuma pesa kwa kila shule. No ona makiamukagira basari, Ntutu augite ati ni undu wikiha muno arutwo kurihirwo thukuru no makaga guthie guthoma ni undu wa kuhanda kana ni undu wa kuhika tene matakinyanirie miaka. Sana wakati huu wa likizo ni lazima tuchunge wasichana wetu wadogo, sana wasichana. Wakati mwingi kaunti yetu ya Narok inakuanga ni kaunti moja ambayo wako na shida ya mimba ya mapema, na hiyo ndio tunataka kusimamisha. Ripoti yonanĩtie ati mweri-ini wa Dithemba riria arutwo mahingĩte thukuru niguo aingi ao meigiranagia na maundu matari bata, maundu ma gutuma maremwo ni guthie na mbere na githomo kiao. Tumeagana nao kina mama wote ya kwamba wataenda kutunza watoto yao wakati huu wa likizo. Gukiri uguo aciari othe ni moritio maragirie ciana ciao na oho macimenyerera niguo makahota kurikia mathomo mao. Ngiribotera Inooro TV titagwo Jambi wa Njau. Na waikarie Kajiado ya muhuro na gatagati na mwena wa ithwiro ari mahuthagira ndaraca ya Pai ni magathiriirie gwakwo weru kwa ndaraca yo kuona riu ni marahota gukorwo makiumiria magena mao migunda-ini ona thengia mbura iri thiite na mbere na kura icigo itiganite mwena ucio. Gwakwo weru kwa ndaraca eno iri yahuthire muigana wa ciringi milioni 100 gwakwo, aikari maugite iria yariho ni guthiririo ni mai hindi iria kwaurire na gikiro kinene, undu uria wamarituhagiria miturire kuona matingihotire kumeria magetha mao kana nginya guthii na mbere na mihango yao ya oro muthenya. Raseno mbere-ini ni ya gukitega kuo ni mai na ni kwari na thina muingi muno ni undu irio ni ciathukagira migunda-ini ciotaga gukirio mwena uyu ungi, ona andu guthie na mathibitari na kugura irio andu matiotaga kuma mukira uri ungi moke mukira uyu ungi. Riu daraseno rakirwo ni njega na iguru na ni teithĩtie andu riu urona ngari ni cirahutuka ona andu mari ma irio ni cirahota kurehwo mwena uyu ungi. Daraseno ni tuteithĩtie muno tondu twakiragia indo tugereire mai-ini ukariha mbeca nyingi ukariha ta 1,000 nigetha indo ikirio mukira uyu ungi, no kwa ndagika ino gutire mundu taracerekea ndaraca ino. Bridge ino hindi ya gwiteri ni twari na thina muingi makiria, riu tigo yukite gokira yukirite uguo na tureciria wega pio na ndikugwa ringi ona turahwendekana gwa ringi nigetha tukorwo tukirima murimo uriku
tukarima tugakorwo tukimenya ati ni manema irio citu itirioragera. Wamesaidia hata hapa wanafunzi wa shule. Tumeona wanafunzi miaka mingi wakiteseka, wakati wa mtihani ikifika lazima waende kule Selengei kufanya mtihani ndio tena warudi. Kwa sai hakuna shida, tunafanya kazi vizuri, hatuna shida yoyote, magari yanapita, watu wanatoka pande mingi wakipitia kwa hii daraja. Tulikuwa tunajifungua njiani, watoto wapati unga, wazee wapati mali ya kuenda, kama sisi wa mama tupati mali ya kupita. Siku ile tulikuwa na hii daraja, tulikuwa na shida sana. Ndio uko na pesa kwa mfuko lakini hauna mbali ya kupata unga. Biashara ilikuwa inasimama, mishiri inaharibika juu hakuna daraja, lakini sasa hivi tuko sawa, biashara inaendelea vizuri, hata wafunaji nyanya wako. Aikaritura ria Ratia wodini ya Olmoran ndini wa kaunti ya Laikipia muno makiria kumarore rwa Pokot ni makaire thirikari ya kibũrũri ni kiria marauga ne guthutukanio riria maretha kihoto na uigananu. Morotete maabitha a thigari cia muhohio ni kiria maugite ni kumanyamaria na kwirikana ati maabitha aya ni makoretwo makinyitania na urugamiriri wa honge cia ugitiri kumanyamaria na kwagarara ihoto ciao riria kwagia na ngucanio cia muthemba oro wothe. Maugite mahiu ma makoretwo magitwaro ceceni-ini ya borithi ya Olmoran na nginya Rumuruti no mageria gukinyira mahiu mao makahurwo faini cia iguru muno ona kana nginya magaikio ngono. Mashakaite makiuga ona rimwe mahiu mao ni mendagio ni maabitha aya thirikari sana. Hatuna hawa machief wenye wako hii area ni kama ni kabila moja tu ndio wameweka wawe machief. Sisi wengine hatushughulikiwi, hatufanyi chochote inaweza fanyika hapa hivi. Hata mtu wetu sasa atendekeo na kitu kibaya hapa hivi hakuna mwenye anashughulikwa. Mali yetu hata ikiibiwa ni ngumu waifuate. Iko NBR hapa ameshika ng'ombe na shika ng'ombe kwa mbokani tu area hii. Na vile inashika ng'ombe tunashika ng'ombe kama ni 40. Tunaweka fine, ukienda kutoa hiyo ng'ombe unaenda kuuziwa ng'ombe yako. Na vile unauziwa hiyo ng'ombe, baada ya hapo unauziwa ng'ombe yako, kama ng'ombe ni 20 unaambiwa lete 1200. Baada ulipe 1200 unashikwa tena, unaambiwa bado utaenda kotini. Sasa tukaona sheria kweli inaendelea namna hiyo. Sasa kitu ile mbaya iko, nilikuwa naomba wewe serikali nyinyi KPR kuandika KPR si kuandika kwa kile ya mtu kuchunga majamii. Sasa hii wasisi vile sasa ameona nimeandika hii KPR kukamilisha sisi. Sema tu kama ameandikia sisi kukoroga sisi achachunga area kwa sababu mbaya ile nasaidiana kwa hii majirani yetu yote, hata mbuzi kuipiwa kila kitu sisi na nafuata pamoja. Kitu mbaya mimi nasema ile imeuma sisi kabisa. Hawezi fanyia sisi haki hii serikali. Atwarithia a nduthi ni marikite kimera-ini kia ithurano cia utongoria mweru uria ukorwo kimateithĩrĩria gukinyĩria matanya mao maria ni hamwe na kumba sako niguo mahote kuigithia na gwikuria. Atwaria Julius Kareithi wa Munene aratarĩria tabarĩra-ini ya ng'ano cia nduthi mwena wa Githurai 45. Ithurano ici ni itafanĩtio na iragucĩrĩirie atwarithia a nduthi matanyihiire 3,000 aria marathurire atongoria a ikĩro itiganĩte. Uria kĩondo kĩa ũingĩ wa nduthi bũrũri-inĩ kĩrathi kĩaramĩte noguo atwarithia a nduthi marathundũra njĩra cia kũmateithĩrĩria gwĩbanga. Ĩmwe ya njĩra ici arĩ gũthundũra ũtongoria ũrĩa ũbatiĩ gũtereba rũhonge rũrũ. Mwena wa Githurai 45 atwarithia a nduthi matanyihiire 3,000 mareyumĩririe guthura atongoria a ikĩro itiganĩte o kuma chairman, munini wake, mwandiki, mũhiũria mũcarica na mũtabarĩri wa mĩhang'o ya nduthi. Ona gũtuĩka ihinda rĩa kũnyua mĩhĩtwa ĩno nĩ rĩcangĩte ingĩ. Full realization of the significant responsibility in the significant organization of the significant responsibility to the people and Githurai 45 Kimui Boda Boda Association. To the people and Githurai G45 Githurai Boda Boda Association. That I will diligently. Atongoria ya mathukĩtio na kuoneka nĩ agĩrĩru gũtungata atwarithia a nduthi mwena ũyũ. Process hiyo ndirarĩ hũthũ, irarĩ nditũ.
no nĩ ũndũ wa hinya na ũhoti wa Ngai na wendi wa riders yaitũ nĩ maretĩkĩrire nĩgetha tũnyitane na nĩgetha tũhote gwĩka gĩthurano kĩama. Jeshi ĩno rauga atacũkĩtie makinya maya kũmbaca kũmateithia kuona kaingĩ nĩ maheagwo ciĩranĩro itakinyanagĩra nĩ ateti arĩa mathuraga. Au kabere nĩ tũkoretwo na atongoria na tũtiraiganagĩra, no rĩu nĩ twagĩa na atongoria tũraiganĩra twethurĩire. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ twakoragwo naguo, andũ a siasa nĩ matũgiaga mũno, no for the first time election ĩno ĩrahĩtũkire tutinagia na furugu ekonainie na andũ a bodaboda. Bodaboda wengi wamekuwa wakiuliwa, wengine wananyang'anywa bike zao, wengine wanaenda wanachukua motorbike loan, amebakisha kitu kidogo ananyang'anywa. Hii mambo ya bodaboda vile wengine watatuiga, sababu ile pesa tunaweza wekezewa, tunaweza omba mtu yeyote anaweza tu finance ama anaweza tuwekea pesa kidogo, angalie kwa miaka 2 ama 3 vile tutakuwa tumefika. Kama mwena wa Githurai ngucanio gatagati ka aturithia a nduthi na matereba a bathi ni muhinga munene. Bathi ici cieterere andu haria bara na andu aria bara eno, by the way, bara eno de qualify gukua bathi icio ciothe. Tuthikite andu aingi a nduthi marangitwo ni bathi icio, tugathika andu tondu mundu ucio wa bathi haha bara eno gabara gaka ni kanini muno mungiuka rucini na hwaini gakorwo ge congested muno. Mundu ucio wa bathi agwikinyaga na matharau agikuonaga. So tukauga atiriri ni meterere andu bara. Atwarithia aya a nduthi marongoririe kũmbaca kwĩ mwerere hũraga njeki mabata mao na kũmateithia gwĩkũria makĩigithia ciringi 100 o muthenya. Angĩkorwo tũkũndũrĩa andũ 1,000 kũiga ciringi 100 o muthenya oro muthenya nĩ tũrĩhotaga kũiga ciringi 100 o muthenya. Mwisho wa mweri nĩ tũgũkorwo tũigĩte ciringi milioni 3 na nĩ njarĩtie na bengi cigana ona, nĩ tondũ mũbango ũrĩa twĩnaguo nĩ tondũ wa andũ a nduthi matigũcoka gũkombora nyũmba rĩngĩ. O mũndũ arĩikaraga gwake nĩ tondũ wa ciringi 100 rĩrĩa tũiguithanĩirie nao nĩrĩo tũrigaga oro muthenya. Mĩhang'o ya ithurano cia aturithia a nduthi nĩ nyitĩte thing'a icigo-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ, na mũira mwaka ũyũ uinĩkĩrĩre ikundi itiganĩte cia nduthi nĩ igũkorwo na ũtongoria mwerũ. Andũ arĩa mwarĩ na mbica njũru ya andũ a bodaboda umuthi ambĩrĩria gũtheria mbica ĩyo atĩ nĩ twacenjia na nĩ twambĩrĩria ũndũ mwerũ. Tũrenda gũthondeka bodaboda ya Githurai ĩtuĩke nĩ wĩra atĩ mũndũ nĩ araroka na agakenera. Gwicokeria atongoria othe ngatho, o mũndũ temete itemi rĩake harĩa anyitĩrĩire. Tuge Ngai wa muoyo agĩe na ũhoro wa kũmarathima na agĩe na ũhoro wa kũmeka wega. Ng'ano cia nduthi kuma Githurai gĩa 45 kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene. Jipange na View sasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View sasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki, piga *487*3#. Chagua Jipange na View sasa. Kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na View sasa. Mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru. Edito ria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kirio renda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na
mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Mortein Doom, with its trusted formulation, it provides protection in seconds. So spread the Mortein Doom message of how we, you and I, can fight to end malaria. Mortein Doom, Kenya's #1 choice. Tigro turia hotani agereno ya gwaka nyumba affordable na kahinda ka miaka 5 ni tuhotete kuhe andu makiria 700 nyumba mwena wa Kiambu Road na mwena wa Rwaka. Twina nyumba ndeku iria no kuingira 2 bedroom turakwambiriria na 4 million na 3 bedroom tugakuhe na 5.5 million. Rwaka 2 bedroom ni 5.5 million na 3 bedroom ni 7 million. Twina mifango ingi ya gutigirira mundu wothe ni agira nyumba iria etagwo rent to own. No urihe deposit ya 1 million na balance urihe na miaka 7. Interest in the 1% per month reducing balance. No wigire mufango-ini wa iria irathi na mbere gwakwo na uhonokie ciringi milioni 2. Kwa uhoro makiria no tuhurire thimu namba 0785 333 440. Pato, sikiwale mamdenge wako wa shaseti. Tano unore na madam. Acheza chini. Alright. Hai. Unakaa msemu nice. Na umunga fiti pia. But kwa game pia uko big. Because when it's playtime, I want big rewards. I want big bonuses. Alafu maidha ya game tuwa wekelea na Shabiki ina give. Chonjo? Shabiki.com tuko big on bonuses, big on payouts na offers mikibao. Wekelea na Shabiki.com. Shabiki ina give. Na kugoja magizani kabet kaka Ivana. Inooro FM tukuharirie kesha ya kuhinga mweri wa 11 tukinyita ugeni mweri wa mambura ma thigũkũ ya Christmas. Nĩ Jumaa ĩno tarĩki 24 thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 9 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inooro FM na Viusasa, na ciahanda thaa 5 cia ũtukũ tũthiĩ live thĩinĩ wa Inooro TV. Rwĩmbo Pastor P.N. Gitonga, Mufea Paul and the Band, Tabi Maina, Pastor Mere Gikima, Eliza Gatia na Gitao wa Gatanga, na ke DJ Josh atoe mix ya nyĩmbo cia kũgoca na gũthathaiya watheru. Regua kiroho tukaheo nĩ Bishop Monica Mũnga wa Shiloh Abundance Church Kitengela. Dereva wa kesheno nĩ Ngatha ya Gatanga wa Jiko wa Gitonga. Mũtikana cererwo. Tukoigeri haro-ini niguo kugitira iria ria Olbolosat riria norio iria riria rikoragwo gicigo-ini kia Mount Kenya. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua ni nyitanĩire na kambuni ya Safaricom kuruguria ihenya ria Olbolosat Half Marathon. Ihenya riri rigatabanio tariki 26 mweri uyu ari muthia wa kiumia na rirehete hamwe makiria ma ateng'eri 1000 kuma icigo itiganĩte cia bũrũri wa Kenya. Anyiti itemi marĩ na mweke wa kũnyita itemi mahenya-inĩ maya ma kilomita 21, kilomita 10 na kilomita 5. Munini wa President Rigathi Gachagua no gakũrithia ihenya rĩrĩ kambuni ya Safaricom ĩkĩrĩnyitĩrĩra na njĩra kũrĩhũra njeki na ciringi milioni 1.6. Ihenya rĩrĩ nĩ rĩa mwanya amu nĩ rĩa mbere gũteng'erwo mũkũrũro-inĩ wa Equator. Kugena ku makiria ma timu 400 nicio nyitite itemi kana itemi thĩinĩ wa mbĩtĩka cia Kitale Super Cup mwana wa Kitale gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Trans Nzoia. Rĩu final ikaharĩrĩrio mũthenya wa rũciũ kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa Kitale Polytechnic. Nĩngĩahĩmbĩte na cia mũbira wa magũrũ mũthenya wa rũciũ. Ngucanio ingĩ ta cia basketball na nginya golf na igakorwo igĩthakwo muoroto mũnene
arĩ gũthemana na ũhũthĩri wa ndawa ngananie na nginya ũnyui wa njohi gatagata-inĩ ka mbeũ njĩthĩ. Gũkĩrĩ ũguo, kĩama kĩa mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ kĩo FKF nĩ kĩnyitanĩire na aharĩria na njĩra ya kũruta marefari na ningĩ nĩ mathiĩte na mbere na gũtambũra taranda. County. We've decided to use this kind of initiative like games. We have other competitions like marathon, which is upcoming soon. We have a pool tournament, which is coming soon. A volleyball tournament is coming soon, and other engagements, putting the youths together, doing many other activities, empowering youths in different other ways so that we bring unity in this county. Wengi wetu wengine wakama nyumbani, wengine wanafanya mambo yenye si poa. Tunashukuru Mwesh kwa kutuunganisha pamoja kwa hii game. Imekuwa ni mfano mzuri sana kwa mheshimiwa wetu Alan Chesang. Amefunza hata wale waheshimiwa wengine wenye wako wanajua mambo ya mpira. Timu ya Sudan ya athaki anake matakĩrĩtie mĩaka 14 na nĩ ĩrakinyire gũkũ bũrũri-inĩ mbere ya ngucanio ya Sekafa na timu ya anake ya Kenya iria igathakwo mũthenya wa rũciũ rũcinĩ. Mbĩtĩka cia Sekafa under 18 ireha hamwe timu cia anake kuma gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro na mwaka ũyũ irathakĩrwo mĩciĩ ya Gĩthumo na Kakamega. Kenya igathaka ngucanio ici gĩkundi-inĩ kĩa A na Sudan, Somalia na Rwanda. Gĩkundi-inĩ kĩa B kĩrĩ na timu ya Tanzania, Uganda, kana Tanzania na Uganda, Zanzibar na nginya South Sudan. Timu na bemwo na igĩrĩ o gĩkundi kĩgatĩra tigiti wa semi-final. Hau nĩ ũtũkinya mũthia mohoro maitũ ma Inooro mĩara. Tũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũtũcagũra na kũnyitanĩra na ithuĩ mangĩ kũmamũkĩra ũna cihanda thaa 10 thĩinĩ wa matemo ikĩhanda thaa 1 na nginya thaa 3. Nĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki gĩa na mĩaraho mĩega. Hamberland Limited nĩ marĩ na project ĩretwo Zuri Farm ĩrĩa riganĩtie na project ya Galana Kulano harĩa ũrenderio kuma thogora wa ciringi 250 ũkĩrĩha cash. Tũhũrĩre thimũ 0707 177 177. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Muthenya wa Jumamothi tariki 25 mweri wa 11 mwaka ũyũ